Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakinyũkania na thĩ yothe harĩ ũtaaramu wa kĩrĩu, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa mathomo ma ũtaaramu wa kĩrĩu mathukuru-inĩ guothe bũrũri-inĩ. I must underscore the fact that the implementation of this program is aligned with the policy on information and communications technology in education and training 2021. Minister wa Gĩthomo Julius Migos nĩ atarĩirie mĩbango ya thirikari gũtigĩrĩra mathomo ma kĩrĩu nĩ makuruhanio mũtaratara-inĩ wa gĩthomo kũrutia thukuru-inĩ cia mũthingi. I am delighted to report that construction and equipping of the Kericho and Garissa teacher training colleges and renovation and equipping of the Machakos where we are today, the Asumbi, Eregi, Egoji, Kamwenja, and Shansu teachers training colleges is complete. Migos, ũrĩa warĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma arutani wa Machakos, augĩte thirikari oho nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania mathomo kũrĩ arutani kũmanora makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũtaaramu wa kĩrĩu. It lays the foundation for future where every teacher trainee is expected to own the digital competency for classroom practice that develops and nurtures digital literacy among future generations of learners. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Safaricom Foundation Joe Ogutu nĩ akindĩrĩte mĩario ĩno gũkũ akĩranĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ĩkũruta ũteithio wa macini cia kompyuta, mĩtambo ya gũtaha internet hamwe na indo ingĩ cia kũhotithia mathomo maya thukuru-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Machakos. Then after that we plan to cover the total number that we plan to cover of TTCs is 35 TTC across the country. Tabarĩra ĩno ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 2.4 na ĩgũkinyanĩrio nĩ kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na Vodacom. Na Safaricom ego kwa maabara za kompyuta. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.